Muthenya wa gatatu kuma gukua kwa Baba Mutheru Francis, riu mwiri wake ni rutetwo kuma kuri araikaraga na ni cikaro-ini cia Casa Santa Marta. Kuria ukorirwo wetereirwo ni makiri maetikia aingi ao magiikara nja ya kanitha uyu kwa ihinda ria mathaa ma kuma rucini. Mwiri uria urehetwo uri ithanduku-ini ria mbao ritari ikunike iguru ota uria ri mutugo wa guthika Baba Mutheru na uria kurari wendi wa Baba Mutheru Francis wakuo uigirirwo ciande-ini werekeirio muramo-ini wa kanitha uyu kuria mbiraru cia Kiitaliano irirangagira VATICAN kugeraga rwere-ini ciebangite inya o mwena na gukinya riingiriro ria St Peter's Basilica ngengere ya kanitha uyu yahoro maita maigana una. Mwiri ukiingĩrio kanitha-ini utongoretio ni makadino aria makwĩhumbĩte nguo cia rangi mwerũ na rangi mutune aria marũmĩrĩire na gutabania mitha ya ihinda inini iria yoĩkaine ta translation right na iria gutongoragio ni munene wa makadinali kwa ihinda rĩrĩ uria uri ngatho-ini ya Carmelengo Cardinal Kevin Farrell. To Pape Nostri Francisci kanitha-ini mwiri wa Baba Mutheru wambĩrĩria kwĩrorerwo ni etikia kuria raini ndaya cikũbangĩtwo kuma mathaa ma rucini aingi ao magikinyia kuma ituri itiganĩte riu kwĩrorera kwa mwiri uyu ugĩtanywo gũthiĩ na mbere nginyagia rucini rwa muthenya wa Jumamothi. Mahinda kwa mahinda mitha cia mutugo no iguthiaga na mbere gutabanio kanitha-ini uyu undu rio kuhanikaga o wiroreri wa mwiri uyu ugithiaga na mbere. Ona gutuika Baba Mutheru aingi mahurukagio kanitha-ini wa St Peter's Basilica, Baba Mutheru Francis akahurukio kanitha-ini wa St Mary's Major Basilica kuria no Baba Mutheru atandatu manahurukio ota uria wendi wake urari. Hari ni Kameme TV retora koni Bataro wa Mwangi.